Bas rita rĩa muthia munini wa President William Ruto aririe cia riboti ya BBI kwari kiumia githiru, na hindi yo no kaunti 11 ciarĩrĩirie BBI na 10 kamĩhetũkia, imwe ikiregana nayo. Mumururuko wa kaunti 26 iria ciahetũkirie riboti ya BBI wa kerĩ kiumia gĩkĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ ingĩ 4 iria irahetũkirie muthenya wa gatatu na wa kana, na imwe iraregana nayo. Nĩ maũndũ marĩa matũmĩte aingĩ makorwo makĩũria kũrĩa munini wa president arĩ, we hamwe na atongoria arĩa mamunyitaga mbaru. Mimi niko area, si asla ako area. No rĩu Ruto nĩ acokereirie ndereti-inĩ ĩno ya BBI akiruguria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nandi, iria nĩ hamwe na kĩganda gĩa gũthĩa macani gĩa Kamarich na wabici na nyũmba ya gũkomwo ya cukuru wa Chebisas Aldai Nandi, kũrĩa augĩte ndegwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio o emwe na mũna wĩgiĩ riboti ya BBI. Na wengine wanatarajia ya kwamba ati mimi nitaongoza mrengo hii ama mrengo ile. Mimi ni mtu ambaye naamini demokrasia. Ile itaamuliwa na Wakenya. Mimi niko tayari kutumia, kama ni katiba ya sasa ama ni katiba ambayo itakuja. Mimi niko tayari kuhakikisha ya kwamba the will of the people of Kenya must be respected. Ruto oho augĩte ona mũingĩ wĩna wĩyathi wa kũnyita, kũregana kana ona kwaga kũnyita mwena o wothe ndereti-inĩ ya BBI, akiuga o mũndũ arĩ na wĩyathi na katiba nĩ ya gũteithia bũrũri. Uamuzi wa mambo ya katiba ni uamuzi wa hiari. Hakuna mtu atalazimishwa, hakuna mtu atashurutishwa. Wale wanajaribu kushurutisha watu wengine ni watu ambao hawaamini katika mambo ya demokrasia. Nimuulize swali, niliongea uongo ama niliongea ukweli? Niliongea uongo ama niliongea ukweli? Atongoria arĩa manyitaga Ruto mbaru nao marauga maitho mao merekeirio gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Msambweni sisi tuliamua, tulisema ya kuwa Kwale na Pwani tuko nyuma ya naibu wa rais. Endorsement yenye tunakuombea ni ya Mwenyezi Mungu na hawa raia. Sina namna hiyo. It's about empowering people, the way the people here are being empowered. And with the leadership ya Mheshimiwa William Ruto, we are going to transform this country. Riboti ya BBI igatemanio bunge-inĩ ya Senate na ya kĩbũrũri kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Waambie tuko na nini?